Kwa ihinda iraya rĩu onjoria thoko-inĩ ya Ruiru makoretwo magĩtetania igũrũ rĩgiĩ ũrĩa thũgũrĩ thoko-inĩ ĩno ĩkoretwo ĩgĩtabanio. Nĩ ndũgamano ĩcũngĩrĩirie gĩikaro gĩkĩ kĩrĩa kĩrĩkinyĩtio nĩ ngavana wa kaũntĩ ya Kiambu Kimani Wamatangi akĩgeria gwetha kĩhonia gatagatĩ ka onjoria arĩa marĩ thoko-inĩ ya kĩrĩu ĩrĩa yakirwo nĩ thirikari na arĩa matigirwo nja thutha wa kwaga mweke wa kuonjoreria thoko-inĩ ĩyo. Ĩno thoko ya gũkorwo ĩdesignĩtwo atĩ ũkĩgerera haha nĩ ũrona waru na nĩ ũrona nguo na nĩ ũrona iratũ na nĩ ũrona kĩrĩa kĩngĩ, na wenda kũingĩrĩra ũkaingĩrĩra harĩa na ũkaingĩrĩra harĩa hangĩ na ũkoimĩra harĩa. Ũguo akĩrĩ guo thoko ciakagwo, kana tiguo andũ aitũ? Thoko, thoko, thoko ti handũ ha gũthiĩ atĩ kũhingĩra andũ tarĩ tarĩ kĩrĩa, kana tiguo? Twĩ hamwe andũ aitũ? Mtu kama hana mahali pa kupelekwa asifukuzwe mahali anafanyia kazi. Na kwa sababu soko liko hapa, ndio kila mwananchi afanyie biashara hapa. Gavana, twakuomba utupe suluhu na maisha itaendelea. Mũcemanio ũyũ ũgĩcũngĩrĩrio nĩ itua rĩa ica ikuhĩ rĩa kũhamũrithia onjoria makĩria wa 400 arĩa matigirwo nja hĩndĩ ya ũheani wa thito cia thoko njerũ na arĩa rĩu marenda gwetherwo mĩeke yao makiuga matirĩ na kũngĩ kwa gũthiĩ. Tingĩhota kũingĩra kũu thĩinĩ tondũ kũu thĩinĩ twatwarwo third floor na kana kũrĩa igũrũ biũ twĩkĩrĩrwo shade, customer already matingĩkinya tondũ ngoroba ĩyo ĩ igũrũ mũno. Kwĩna yakĩtwo thoko nĩ World Bank na ĩna ngoroba ithatũ, gũtirĩ mũndũ. Kwambatwo igũrũ, kwambatwo second, kuoneka kana kwĩna andũ. Matigire ibanda ciao magĩthiĩ macakũ. Ũngĩkorwo we wĩ second floor na kĩrĩa wendagia he mũndũ ũngĩ ũrenderia harĩa nja agakũhĩta, kwaria ma onawe ũkuma hau wĩke atĩa? Ũthiĩ nja. Nĩ ũhoro wa ma? Na rĩu tũngĩkiuga andũ othe maume thoko thĩinĩ mathiĩ nja rĩ, githĩ githĩ tigũkĩara nginya bara? Mahali yote mpaka huko mimi nataka nijipeleke na mguu yangu. Sawa sawa? Gatagatĩ ka onjoria makĩria wa 1000 arĩa monjoragĩria thoko-inĩ ya Ruiru, onjoria 600 tu nĩo monire mĩeke thoko-inĩ ĩno ĩrĩa yoire mũigana wa ciringi mirioni 300 gwaka, na arĩa rĩu marakaya gũcoka na thĩ kwa wonjoria wao amu agũri magũragĩra onjoria arĩa matigirwo na nja na kwaga gwĩciria kũingĩra thĩinĩ wa thoko. Nginyire gũkũ mathaa ma thaa 3 na ndirĩ ndĩrendia onakĩ onakĩ. Ithuĩ tũinũka kaingĩ mũno rĩrĩa tũinũkaga tũtarĩ kĩndũ onakĩ twendetie. Okay, biashara ndĩkoretwo ĩ njega. Most of the time tũkaga no ũkore tũkomete metha-inĩ, ũkainũka ũtendetie, tugaga twainũka kabuti. Na no ũthiĩ even a week wĩna ciana, wĩna nyũmba ũrarĩha, wĩna cukuru. Ona gũtuĩka mũcemanio ũyũ ũrĩa ũraiyũirwo nĩ njokanĩrio nyingĩ kuma kũrĩ onjoria maraiyũirwo nĩ marakara gũtinagĩa na kĩhonia kĩa ndũgamano ĩno, ngavana wa Matangi akĩranĩra kũmũrĩka ndeto ĩno rĩrĩa thoko igũkorwo igĩakwo kũrigĩrĩria njatũkano ta ĩno. Tũta andũ a thoko ya Ruiru tũngĩhoya andũ a nja matukanio na andũ a thĩinĩ nĩgetha ithuĩ andũ a thĩinĩ tũtige kũumia. Gũtirĩ mũndũ tũrenda aingatwo tondũ maingatwo megũthiĩ kũ? No thoko ĩno korwo no kũhote gũbangwo andũ othe maigane. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩta Kamau wa Mwangi.